na Priscilla Nyokabi na Kamau Akang'ethe rĩrĩa tũthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ no mbere tũkorora ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ koretwo na twanarĩrĩria maita maingĩ mũno kĩgiĩ ũhoro wa tũronda twa nda ulcers tondũ mathiaga makĩaragia ũhoro wa tũronda twa nda na twina third opinion njugaga marĩgĩtarĩ nĩ maingĩ mothe na mothe mathomeire kĩndũ kĩmwe no nĩ wega kũigua mũndũ ũngĩ na mũrũgamo wake maũndũ megiĩ ũhoro wa ironda cia nda twina clinical tũkũmĩta clinician nĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ mothe mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩkoragwo kuo no mũthĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa tũronda twa nda etagwo ndagĩtarĩ Ann Kamunge ũgĩkorwo na kĩũria kana woni namba ita SMS tũticenjetie nĩ 2248 tũrarĩrĩria ũhoro wa ulcers tũkũmenya ulcers nĩkĩ tũkũmenya ulcers irehagwo nĩkĩ na maũndũ maingĩ na ikoragwo kuo no ngĩmenya atĩa nĩ ulcers wĩra cio kana nĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo nyambe nyite ndagĩtarĩ ũrĩa twĩnake ũgeni nĩ ndagĩtarĩ Ann ũhoro waku ndĩ mwega mũno gĩthĩnji yes no mũrathondeka andũ no tũramathondeka nake Ngai akahonia tondũ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ slogan itũ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ Ngai inyuĩ mũthondekaga yes Ngai nĩwe ũhonanagia yes karibu sana ũhoro wa mwaka mwerũ ndĩ mwega ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe ũrĩa tugaga breath of life no kami celebrate na good health yes tondũ kiu nĩ kĩheo tũngĩcokeria Ngai ngatho ũgima wa mwĩrĩ na no ũrathondekana na no ndĩrathondekana hĩndĩ ĩngĩ twarĩtie ũhoro wa mahĩndĩ hĩndĩ ya wanoka ha maita maingĩ na twanaria ũhoro wa mahĩndĩ nĩ ndĩranjĩrĩrie nĩ kwanjĩtie gũka andũ aingĩ mũno mena thĩna wa ndarĩ ndĩrona nĩ wega it's only fair ũtwĩre tũronda twa nda nĩkĩ tũragia andũ na nĩkĩ ũkoretwo ũkĩona andũ aingĩ ũhoro wa tũronda twa nda ulcers nĩkĩ na mũndũ angĩmenya atĩa nĩ ulcers ti thĩna ũngĩ naguo wa nda that is true gĩtũmi kĩrĩa tũgĩratũmire twoe topic ĩno ya ũmũthĩ rĩ ngoretwo ngĩthondeka ũhoro wa mahĩndĩ na nĩmo njũkaga haha ngagĩkorwo ngĩaria ũhoro wamo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana ndawa rĩ wĩiguaga mũrwaru akwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndũkahe ndawa ya ruo tondũ nĩ ndĩ thĩna wa nda so ngĩgĩa na interest mũno kwenda kũmenya ena thĩna wa nda ũrĩkũ so kona mũndũ wothe ũroka ena thĩna wa mahĩndĩ kana wa gũturwo nĩ mwĩrĩ nĩ ararĩra nĩ aturagwo nĩ nda so ũkona nĩ wega wĩke test wone ndeno yake niki enakio kina thina ugakora kumbe ni ageire tũronda twa nda tũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ ulcers so tumere karibu rĩtwa rĩakwa ũguo amera nĩ Nyokabi wa Kamunge ngoragwo ndĩ mũrigitani gũkũ Nairobi na tũkwaria ũmũthĩ ũhoro wa tũronda twa nda yes karonda ka nda gakoragwo ndaha kana tũngĩenda kũmenya nĩ takĩ tũkĩaria ũhoro wa nda rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the stomach nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita irio iria ciothe wĩkĩraga kanua gaku kana nĩ maĩ kana nĩ thota kana nĩ matunda waciĩkĩra kanua gaku wacitanuka rĩ cithiaga thĩinĩ wa nda na mbica ĩrĩa tũrekĩrĩte nĩ kũmonia nda koguo nĩ mũhuko ũrĩa ũholdaga kana ũnyitagĩrĩra irio ciaku hĩndĩ ĩrĩa wacimeria cietereire gũthĩo irĩke nĩgetha irĩthiĩ gũtuĩka kĩndũ tugaga absorbed kana kuoyo thĩinĩ wa thakame nĩgetha ikũhe nutrients na he mbica ũhete na mbica icio tũkorwo tũgĩcirora nĩgetha tuone na ndenda wone mbica ĩyo ũrĩa nda yaku ĩkoragwo ĩhana ũguo nĩguo nda yaku ĩkoragwo ĩhana na ngwĩciria nĩ tũgũtarĩrio wega na tũkũmenya warora ndeo ya mũndũ harĩ ĩrĩ o mũndũ othe akoragwo ahana ũguo mwĩrore ndũkorie mbica ĩyo nĩ ya nda yaũ nĩ nda ya mũndũ wothe ĩkoragwo ĩhana ũũ na noigua thĩna mũingĩ wa ulcers ũkoragwo wĩ wa ũguo rĩu nĩyo mĩthemba ya ulcers na haha nĩho ĩkoragwo ĩno nĩguo nda itũ ĩkoragwo ĩkũrehana na nda imwe no rĩkũ by the way mwĩrĩ-inĩ waku nda itũ nĩ werĩa na ĩkoragwo ĩ mwena wa left ũyũ ũkoragwo ngoro mwena ũkoragwo na ngoro na ũngĩrora shape yayo ĩkoragwo ĩta J koguo yauma mũmero ĩgoka form ta J ĩgakomera mwena wa left mwena ũyũ ngoro ĩkoragwo na nĩ ũrona ĩkoragwo ĩhana ta mũhuko na ĩkoragwo ĩta baruni so nĩ nyihaga na nĩ nenehaga so ĩkũnyiha rĩrĩa ũhũtĩte na ĩkũneneha rĩrĩa warĩa irio nĩ tondũ iria nĩcio thiĩ ci occupy space thĩinĩ wa nda ĩyo yaku na hĩndĩ ĩrĩa irio ciathiĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ ũrĩire nĩgetha ikũhũnie na nĩgetha ikũhe kĩndũ tugaga nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ waku so nda ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩgacithĩa nĩyo twĩtaga chemical processes ya irio iria ũrĩire koguo nĩ itukanire na mata na ciakinya thĩinĩ wa nda yaku nĩ igũthiĩ itukane na kĩndũ gĩtagwo enzymes koguo irio icio rĩrĩa ciakinya thĩinĩ wa nda yaku rĩ nĩ icenjagia mũcamo kana taste as compared na ũrĩa ũcirĩire ũguo nĩ kuga atĩa let's say for instance nĩ keki ũrarĩa thĩinĩ wa kanua gaku rĩ ĩgũkorwo ĩgĩcama cukari no rĩrĩa ĩrĩkinya thĩinĩ wa nda yaku rĩ ĩthiĩ tukane na enzymes iria ithĩaga irio thĩinĩ wa nda yaku rĩ irio icio nĩ gũcenjia icenjagia mũcamo na nĩkĩo wonaga ũngĩtahĩka irio icio nĩ ikoragwo i different na kĩrĩa ũkũrĩte
gĩthũkĩte kĩ mũcamo na gĩkara tondũ nĩ ithire ciatukana na enzymes cia digestion. Now nda yaku nĩ ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ Ngai in a very good way tondũ ũrĩaga indo cia mĩthemba yothe na ndũrĩ warwara kana ũgatahĩka nĩ ũndũ wa irio icio ũkũrĩte. Gĩtũmi nĩkĩ? Nda yaku nĩ ĩkoragwo na kĩndũ tugaga the mucous membrane kana rũrenda rũrĩa rũkoragwo rũkĩgirĩrĩria atĩ rĩrĩa rĩruta acid ya gũthĩa irio iria rĩ acid yo ndĩrĩ gũcina. Gĩtũmi nĩkĩ? Rũrenda rũrĩa nĩruo rũkũtĩte. Hau heanaga very good example wĩ gwaka nyũmba rĩ ithe ndũhakaga rangi nĩgetha ndĩkagĩe gĩko. Ũguo noguo nda yaku nayo ĩkoragwo na rũrenda rũrĩa rũgitĩraga atĩ ndĩgũcinwo nĩ acid. Now tũronda twanda kũringana na mbica itũ ũrĩa ĩronania rĩ twĩna mĩthemba mĩingĩ. Tũronda tũtũ gwĩ tũrĩa ũngĩgĩa thĩinĩ wa mũmero waku, no ũgĩe thĩinĩ wa nda yaku kũrĩa thĩinĩ, na no ũgĩe thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the small intestine part ĩrĩa ĩtagwo the duodenum. So nĩ tũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya ulcers. No yothe mĩoene nĩ ironda tondũ yakinya nĩ treatment nĩ ũndũ ũmwe depending na chronicness ya thĩna ũcio. Hai na tuothe hekira gĩothe ciothe ithonde tarũ ya haha esophagus wajira he imwe he ulcers ya ha mũromo-inĩ wa irio na wajira he ya nda na he ya mara-inĩ manini ciothe ikosagwo nĩ kĩndũ kĩmwe na ruo nĩ ruhanaine. Aya rĩu haha nĩho tũgũthiĩ straight to the causes. No ingiuga tũtanathiĩ kũrĩ causes rĩ tareke tũrore ndariri iria mũndũ angĩkorwo akĩigua na gĩthũngũ tugaga signs and symptoms iria mũndũ angĩkorwo akĩigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wake cikorwo cikĩmwĩra we no ngorwo ngĩthemwo nĩ tũronda twa nda. Wa mbere nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo ruo, na twaria ũhoro wa ruo rĩ ruo rũrũ nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ tugaga ruo rwĩtagwo epigastric pain harĩa mbaru kana sternum kahĩndĩ gaka ka haha nyondo-inĩ gathirĩire rĩ harĩa gathirĩire tũhetaga the epigastric region. Koguo andũ aingĩ nĩ maiguaga ruo hau mũno. Na ruo rũu no rũkorwo akĩrũigua hau peke yake kana ruo rũu no rũkorwo rũgĩcoka na thutha tugaga correlate kana gũtamba gĩthũri na thutha. So haha hena ruo rũrũ tũraruona haha gĩthũri-inĩ tũrarwĩta epigastric pain. Na ruo rũrũ ruonekaga rĩ rĩrĩa wĩna tũronda twa nda rĩ ruo rũrũ ruonekaga hĩndĩ ĩrĩa ũhũtiĩ. So when you are hungry kana rĩrĩa ũhũtiĩ ndũrĩte kĩndũ nĩrĩo ruo rũu rũiguĩkaga mũno. Koguo nĩ ndariri ĩmwe atĩ ũngĩkorwo ũkĩigua ruo thĩinĩ wa nda yaku haha tũrauga the epigastric region na ndauga nda rĩ kĩo ndagĩtarĩ no nyeke ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga no kĩwanjikũ rĩ moĩ nda nĩ abdomen. Hau nĩ nda clarify. So nda kana the abdomen kĩũgĩkũyũ. So epigastric hau nĩho maiguaga ruo. Na ndauga ruo rũrũ ruonekaga mũndũ mũhũtu. Angĩ maugaga njũnagwo nĩ ini kana ngagĩa kahaco hĩndĩ ĩrĩa ndahũta. Ndauga ruo nĩ rũtambaga nginya na gũkũ gĩthũri thutha-inĩ. Na ruo rũrũ rĩ kũrĩ angĩ manyuaga ndawa, ũngĩ nĩ ekũnyua iria, ũngĩ nĩ ekũnyua maĩ ruo rũkahorera, ũngĩ nĩ kũrĩa. So ruo rũgoka ũhũtie warũma kĩndũ ruo rũu rũgathira. Koguo rĩu nĩ ruo. Number 2 ndariri ya mbere ĩyo nĩyo ndariri ya mbere biũ ruo. No kũrĩ ndariri ingĩ ta kĩiria ngoro. Okay? Ũkaigua ndũrenda kũrĩa tondũ appetite nĩ yaikũrũkire no kaigua nĩ ũrairia ngoro. Na hĩndĩ no ũrairia ngoro rĩ mata ma kanua nĩ marũraga. Mata ma mũndũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na any taste. No rĩu andũ arĩa magũkorwo na thĩna ta wa ulcers rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ tugaga hyperacidity rĩ mata ma kanua nĩ marũraga. Makoma kiuma na thĩinĩ kana nĩ marĩa maraingĩra na thĩinĩ? Nĩ marĩa marauma na thĩinĩ kana kĩmũhera kĩrĩa kĩrauma na nda thĩinĩ rĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩ evaporate kana gĩgoka thĩinĩ wa kanua gaku gĩgacenjia taste ya kanua gaku ũkaigua mata nĩ marũrũ. Okay? Now kaũndũ kangĩ maiguaga nĩ kĩndũ tugaga bloating, gas nĩ ihũrĩte thĩinĩ wa nda. Na nĩ ngũmera harĩa tũgĩthiĩ na mbere nĩ kĩĩ kĩrĩtũma gas ĩihũre thĩinĩ wa nda yaku. Condition hiyo nĩ tugaga na in layman language no tũmĩtire nĩ ũigua bloated ta kũhũhita tondũ irio itirathĩĩka wega thĩinĩ wa nda yaku. So icio nĩcio ndariri iria mũndũ akoragwo akĩigua. No akorwo nginya agĩtahĩka na gũtahĩka gũkũ no gũkorwo immediately after eating. Arĩ haha tauga nĩ aramba kũigua ruo tondũ ndarĩte. Arĩ handũ ya irio iria cithĩĩke rĩ ningĩ agacitahĩka. No akorwo aratahĩka irio iria kana no ikorwo inginya na thakame tondũ no aigua nĩ ironda kũrĩa thĩinĩ ingĩcũnũka nĩ ciuraga thakame nginya kaya gũtahĩka thakame. Yes. Ha nĩ wega mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge na tũrarora ũhoro wa tũronda twa nda na tũronda twa nda nĩ waigua nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ harĩa njĩra-inĩ ya
ya nda nä twitaga esophagus kana njira ya muromo wa nda na tugacoka tugakorwo na ingĩ thĩinĩ wa nda na tũronda twa nda nayo ĩngĩ gakorwo harĩa mara-inĩ manini twitaga duodenum no igua no atarĩrio nĩ ngũcia nĩ ũrathikĩrĩrio kerora harĩa ũrĩ nĩ ruo rũrĩkũ ũraigua ndĩna ciũria nyingĩ mũno iroka tondũ ndona mwana mũndũ aranjĩra you mean is a must the time nimesikia uchungu hapa kwa chest niko na ulcers waiga ulcers ndonaiga atĩ hĩndĩ ciothe ruo ruothe nĩ rwa ndariri iria ũngĩkorwo ũgĩcigua igagũkorwo igĩgũcigi no atereke ngarore ndagĩtarĩ ndige gweterera. Let's say for instance ũmũthĩ nĩ waturwo gĩthĩnji rũciũ nĩ waturwo wiki ng'ima nĩ waturwo okay hau hena kĩũria kaba gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũrore akwĩre ti tũronda twa nda nĩ bine acid kana kĩndũ kĩngĩ kĩratũma ũkorwo ũgĩtura. Ulcers no turarora tũrĩ symptoms ko ndaro aciriri ratwara na symptoms heartburns no ikorwo heartburn koigwo kĩhĩa haha no ikorwo ipati ulcers kana dalili ya ulcers. It's true ira tugire kĩrũngũrĩra no ũkorwo wĩna kĩrũngũrĩra gĩtarathira ũkarĩa irio ũkarĩa ta kĩndũ ta thũkũma ũgakorwo ũkĩrũngũrĩra now kĩrũngũrĩra gĩkoragwo nĩ content iria cia ndari waigua nĩ njugire hane nĩ irĩthie irio irio thĩire nĩ igũthiĩ nda itukane na acid iria ĩkoragwo thĩinĩ wa nda yaku na enzymes cia digestion now content iyo ya nda ĩngĩcoka na rũgongo thĩinĩ wa mũmero waku rĩ no tuge wĩna kĩrũngũrĩra kana ĩrĩa tugaga epigastric pain kana reflux tondũ irio icio nĩ ciacoka thĩinĩ wa mũmero waku na cia gũcina. Okay, kuhia kana gucina thĩinĩ wa mwĩrĩ waku koguo nĩ ndariri. Thank you. Niki giakagiriria ulcers taru ringi ni tuge wina cio na ringi nduramenya no ndirigwa karuo kau na ndingi matiendaga guthi tari nginya ruo takirite niki giciakagiriria ukaigua ni guthukia urathukia makira nduramenya irio icio nĩ iria twĩtaga risk factors kana triggers iria itumaga ulcers ici kombuka muno kana ingĩkorwo igĩkũtũma mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩa ulcers. Wa mbere iria tugaga the spicy foods irio ina a lot of spices ũngĩmenyeraga kuriaga irio ina a lot of spices nĩ ithiaga thĩinĩ wa nda yaku ikarĩa rũrenda rũrĩa tondũ acid rũrenda rũrĩa nĩ rũo the protective layer spices igathiĩ ikarĩa rũrenda rũrĩa acid ĩgaitĩka thĩinĩ wa nda yaku na ĩkarĩa ĩrĩa tugaga the protective layer na ũkagĩa na tũronda. Number 2 ũnyui wa njohi andũ aingĩ nĩ manyuaga njohi na manyuaga njohi hĩndĩ ĩrĩa matarĩte okay njohi most of the time kana absorption ya njohi etekaga place thĩinĩ wa nda nikio wonaga ũngĩnyua cuba ĩmwe ya njohi kana ya kerĩ ya gatatũ nĩ ũrĩirwo nĩ tondũ ĩna direct absorption ya njohi thĩinĩ wa nda yaku. Another cause nĩ ĩrĩa tugaga NSAIDs ndawa cia ruo iria ikoragwo andũ aingĩ makĩnyua tuthomithagio ũhoro wa mahĩndĩ andũ aingĩ mekũigua karuo kĩndũ kĩa mbere mũndũ ateng'agĩrĩra rĩ gũkĩria mwĩrĩ wake na nĩgetha atige kũigua ruo rĩ nĩ ndawa iria citagwo NSAIDs cia ruo okay non-steroidal anti-inflammatory drugs na nĩngũheana example nĩ ta brufen icio nĩcio andũ aingĩ mathiaga makanyua ũngĩmenyera gũcinyua o mũthenya ria mũico nĩ ikarigĩrĩria gũkũhe kĩndũ gĩtagwo ulcers koguo nĩkĩo turauga haha reke ndawa yothe ũranyua ĩkorwo ĩgĩprescribe nĩ mũtaaramu ũrĩa twĩtaga ndagĩtarĩ ũthomete nĩgetha itigakorwo igĩkũreherera. Yes koguo njohi kahua turathio tugwetete ũngĩkorwo nyua concentrated coffee ĩkoragwo na karĩa karũrũ biũ kana twĩtaga caffeine ono nyui wa macani no ũgũcũngĩrĩria gũkorwo ũkĩgĩa thĩna ũcio wa ulcers. Taru macani marĩa tuga marũrũ kana citrungi haya indo ta ndimũ nĩ ciakagĩrĩria ndimũ okay haha hakoragwo hena controversy thĩinĩ wa medicine tondũ wonaga andũ amwe nĩ makoragwo na ulcers no anyua ndimũ ĩgakira ũngĩ nake ena ulcers kana ena tũronda tũu twa nda na anyua arĩa indo ciothe ndũrũ rĩ igakorwo ikĩmũrehera thĩna akerwo anyue iria akerwo ningĩ anyue iria ũngĩ nake anyua iria rĩ ningĩ gũkeha makĩria so nĩkĩo hatũndagĩka diet counseling o mũndũ tũtingiuga atĩ in bracket atĩ wekona nĩ okay yes that's haya hena kĩũria kĩũrĩtio hana andũ makĩria ya 100 rĩmwe ũhoro wa H pylori na rĩu H pylori ũrathiĩ nginya ũkerwo atĩ nginya mwana na H pylori. Yes. So where do we go? Good. Another cause ni bacteria. Now the commonest ulcers. Yes. The commonest cause ni no twitaga the H
pylori bacteria ne bacteria rathie gathimirwo ciana mundu athie thibitari ni undu wa guturwo ni ndari actually the first thing to bagwe kadu ni kurora H pylori bacteria to riu ni turona H pylori bacteria ni very common ginya kuri ciana nini. Now being a bacteria ri no yonekane kundu guothe tondu andu me manjuragia ni nyua mai matheruku ndiaga irio theru na ndironekanire ndina H pylori is a bacteria teno enge kogo no yoneke kundu guothe. And I want to give a very good example githiji ya taru guko Nairobi tukoragwo na kindu twitaga shortage ya mai so mai maingi tuigaga thiini wa buckets kana matangi-ini mitungi-ini the more waiga mai thiini wa mitungi yaku ri maikara wiki 2 wiki 3 inya utari wa mahuthira ri ni magiaga na chance ya growth ya bacteria ta ya H pylori bacteria mona so we put ourselves into risk ni undu wa miturire itu kogo H pylori bacteria kaingi tumithimagira kioro-ini for me jugaga that's the best ni wetonanagia the H pylori bacteria thiini wa kioro kiria kinene. Yes. Haya stress ni haga ulcers. Yeah, stress is another cause igikorwo ikirehe ulcers na stress yokaga na atiriri hindira wage ya stress ri mwiri waku ni ugia na instability ya hormones ni cio iguterefaga nigetha wike maundu maku mothe so stress yaingira thiini wa mwiri waku ri hormones ciaku ni guthuka na ithukanaga huthire gikuyu kiu na immune yaku igathie thi nayo acid ira itagwo hydrochloric acid igatuika ya kurutwo in high amounts ikarutwo nyingi yarutwo nyingi riu niho icinaga nda yaku ukagia na turonda twanda koguo ni tutige kwiheaga stress ngai witu ni arituteithagia. Haya riu ri ulcers ni ithondekagwo cikagwo atia na tugaga ulcers ni ihonagwo ungiuka kuona ndagitari the last tene tugaga stitch on time saves 9 ni twaheana ndariri icio ciothe makoretwo makiigua ndarika na methario ya githungu tene na miaka mingi a stitch in time yes they wa medicine ni tumihuthagira muno tondu the reason tukite guthomithia haha ri kuheana program teno ri ni hara tugaga primary health care ati turaheana andu makoro makimenya tene ni tene matigage gweterera ginya ndagika ya muisho. Correct. Yes. Koguo ithondekagwo nĩ ndawa mũndũ aheagwo kana njigua ginya kwĩ mwĩrĩ njegu. Most of the time everything has a procedure. Waka thibitari ri ndagitari ni gukuona konaga no kakiheana signs and symptoms irio rauga ndagitari ageka kindu gitagwo physical examination nigetha biarore ndeo physically na maitho make aikoni complain ni ndane ibete ri ndagitari no ende kumenya ibete niki ni gas thiini wa ndeo kana no ukorwo ginya wina tumors kogo nikio twitaga kindu gikagwo abdominal palpation nigetha tuigue ndeo hana atia. Number 2 tugatumana thiini wa labu nigetha mundu athimirwo kioro kioro ni githimagwo tukarora kana na bacteria kana ginya no akorwo ena amoeba na no ginya no makorwo ginya na kindu gitagwo yeast it's a fungi so haria mbere tukugete causes cia ulcers no ukorwo ni bacteria ona yeast ingikorwo i high levels thiini wa nda yaku ni gukuria no gatigwo na turonda so the thing is kwina turonda ku thiini ni tutumanaga mbica ingi igitagwo endoscopy ungikorwo thondekete murwaru for a long period na ndara improve ri ni twaga ikinya ru wende kumenya thiini wa nda yake ri ku digestive system kuhana atia so no twike endoscopy na ire gitagwo OGD. Yes. OGD ni riko OGD ni ria kamera kaingirio thiini wa mumero waku and actually that is the best diagnosis ya kuona ironda cia nda thiini wa medicine. Ugekirwo camera guided camera thiini wa kanwa gaku igaikuruka all the way thiini wa mumero igathie thiini wa nda igakinya on the duodenum ikiroraga layers cia nda uria ihana kana gwe kundu kwina turonda ujirie urore uria rangi ko wambukite reko ni nyumba kuhakaga ri kana nyumba hakira ri ni kuona haria yani camera ni kuhota kuona ni kuhota kuona. Number 2 no yo ehuthikaga tondu no ukorwo giturwo ni nda either ikorwo ni complication imwe ya ulcers no yenda gatuika cancerous koguo noyo tuhuthiraga njira iyo ya guthikwo ya kindu twa gitagwo biopsy kanyama nigetha gatwaro thiini wa labu tuone kironda kira tureta ulcers kana giacenjirie gikaya gugatuika ni cancerous. Haya iriri mundu ohete nda mutumia ohete nda no age ulcers. Yes, no age temporary ona kana no akorwo hirenda ariona ulcers kana agia hidden nada it's very common na riu haha haguka atiriri hindira mutumia handari haria njugire uhoro wa hormones ni cio iratiriga maundu mothe nderia ni giaga na kindu gitagwo hyperacidity agakorwo akiruta acid nyingi na niyo erito cinira nda itu. Yes. Hekire ndirorio ni ndinamenya no ni ndu can ulcers cause
Peritonitis. What Peritonitis. is peritonitis nedo? Okay, peritonitis tugaga ne na giko tuga kererembiko kana inflammation ya kira twitaga the peritoneum. Now explain peritoneum niki. Diakure, I mean ira tugweta the abdomen le ikoragwo eholdete organs cia digestion na organs ingeta kidney, the pancreas, icio ciothe nigetha itikabaraga kuu ndari ni hari kirurenda kiria gikoragwo gikibindite together getagwo the peritoneum. Okay. Now kingigena okererembiko kana inflammation ni tondu kwina bacteria kana gucunuka ri ni horukitagwo peritonitis. Now how do ulcers give peritonitis? One of the complication ya ulcers itathondeketwo ri ni ithiaga to an extent igaturika kindu tugaga perforation. Koguo ni kironda, just like kironda kira tukoragwo nakyo thiini wa ngothi kingithi kinenehete kithiakirite muscles layers ginya gikaya gugakinyira the peritoneum. Koguo ru content ciada igaitika thiini wa peritoneum akagĩa na condition twitaga peritonitis. The content ciada ni ikoragwo ginya na the bacteria. So ikoshia na bacteria ri nona negothi into the peritoneum tukagĩa peritonitis. Ciana ithonde hani thina uriko ni thina uriko njira ya kioro ironda we na gas. Dinanyita dana mithoma yega. Mithoma ringi njoroge. Araiga atiri ni thina uriko njira ya kioro ina ironda we na gas. Good. Okay, iyo ne gutuma tumeja ya ulcers, but still todo irahutia the digestive system kana njira ya guthia irio ri reke ndemiarie kidogo. Now ne tukoragwo na kindu gitagwo inflammation. Inflammation no inyite the whole of the digestive system kuma kanua, nda, mara ginya njira iria ya kioro. So njira ya kioro ri nayo negiana that inflammation akagĩa na indo citagwo ginya hemorrhoids agakorwo na ginya kindu twitaga colitis mathina mau mothe koguo ru agakorwo ginya kigĩa bleeding kana guthi kioro kina thakame. Yes. Haya, mundu angiraga kuria ino itwita fasting kwenyerekia kana fasting no itume mundu agĩa ulcers. Yes. Fasting ni contributaga tondu biologically kana metabolism ya mwiri no iraruta acid. All right, yetereire urie because one of the way ya go create appetite nigetha urie ri ndani rutaga acid kana enzyme cia ku digest irio nigetha tume signal wajie kuria kanoge appetite. Now agikorwo nduraria ufukite fasting for 3-4 days or even 14 days na nda yaku ne ihurite acid ire ithie gacina maramaria so tukagĩa na ulcers. Yes, koguo mundu agifast agirie gwika ati agatigira he kanyamũ araikio kanua. Kanyamũ karaikio kanua. Atha icungitiga nda itheri acid no irikuruka nyongo no irerekereria indo cia no irerekereria kiria inakio tondu kuria no ira produce. Koguo riu yathie kuria thiini wa nda yaku ri thitikio gugucina na heanaga example ya acid nona mafati maitĩkĩirwo ni acid nona ria riturikaga that's the same thing thiini wa nda yaku igwika ati iguturika. Haya, mundu rajulia atiriri nataka kuuliza venye umesema mtu sikia akiwa na ugonjwa huo ndio mamangu husikia uguo wothe uraririria niguo aiguaga nathie thibitari hindi ciragwo ati angahe kindu riu nikigatuma yure na niguo ngondete guthoma message ya mundu cio ati maundu mau niguo athia akerwo ngani kire urarire ni mundu niguo gitiga kuria hindira wagia problem iyo ri no ginya wambe weherere indo iria ciothe cina acid kana iratriga ruo ruru. A very good example ni thukuma kana mananathi makoragwo mena a lot of acid. Now ungimaria mathukuma ri no ri umerie ri ithie yonganire na acid iria indari wongerera content ya acid koguo no kuwe gugucina muno. So nikyo twekaga counseling ya diet tugakwira aba weherere ABCD nigetha itige gukorwo gigitrigger. Yes, koguo no ginya yeherere. Kiuria kingi ndagitari na hiki ni kiuria ndona kiuritio haruria ciria ndacaria cigo huthu tondu nigetha tuhote gusummarize ciuria nyingire ciuritio ha mundu angimenya ati ulcers ciene cio ni thina ungi naguo wanda riu hau nikyo tugaga reke ambiathio ne ndagitari tondu riu hau ndagitari ni hoekaga kindu tugaga pretty diagnosis. Now mathina mothe mandari makoragwo na the same signs and symptoms. Pain, nausea, agene komero ne kioro, agene diarrhea, they have the same signs and symptoms. Kogo mutaramu waku ni wore differentiate. Amenya ni ulcers we nacio, kana ne gastritis we nayo, kana ne GERD, kana mathina mage mada. Kogo nikyo lab tests she very much important.
to nĩcio irĩtu differentiate-ra. Haya, tatarĩria mũndũ ũroria colonoscopy ĩkagwatia. Colonoscopy nayo ni nini? Colonoscopy nayo rĩ nĩ not eno endoscopy no rĩu colonoscopy ĩrekwo na gũkũ njĩra ya kĩoro. So the colon. Colon is the largest, I mean the large intestine kũrĩa from the rectum. Nĩ onayo no kamera ĩhũthĩrĩkaga tondũ we want to see inside. But now from the word colonoscopy nĩ colon, so access the kuma njĩra ya kĩoro. Kĩoro kĩnene, njĩra ĩrĩa nene ya kĩoro. Na rĩu colonoscopy nĩ tũramĩ advocate mũno tondũ kwĩna cases nyingĩ mũno njoroge cia colorectal cancer. Koguo nĩ rero ĩkuo. Koguo endoscopy nĩ kamera ĩkagerio kanua na colonoscopy nĩ kamera ĩkagerio. Ma nĩ muona maũndũ maingĩ ma. Maũndũ nĩ tuonaga maingĩ. Mĩrĩ no itwanga nĩ mahũa we. Nĩ mahũa. Na wĩkĩo turauga wĩna ũgima wa mwĩrĩ. I think it's a testimony to God ukamwĩra thank you. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndũroka woka nĩ ruo. Nĩ ruo. Na rĩu tutithiaga nĩ ũndũ wa karuo kanini. Tuthiaga thibitarĩ nĩ ũndũ rĩrĩa ruo rũnenehi. So igatuĩka challenge to us doctors. Niulize madam, nini husababisha mtu kufura njia ya choo mtu akienda haja kubwa? Ni ulcers bado? Na auga kufura njia ya choo icio nĩ iria twĩtaga the hemorrhoids. Okay? Growth iria ikũraga thĩinĩ wa naku njĩra ya kĩoro. Njuge atĩrĩrĩ, njĩra ya kĩoro nĩ ikoragwo na a lot of blood supply thĩinĩ wa veins, yani nĩ gũkorwo na thakame nyingĩ. So veins icio rĩ ingĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo obstruction nĩ cimbaga. Ciaimba rĩ hakagĩa na clot ya thakame nayo rĩu nĩyo twĩtaga hemorrhoids. No ikorwo i thĩinĩ kana no ikorwo i nanja. Na the major cause nĩ gũkorwo ũkĩũmĩrwo nĩ kĩoro. Koguo wĩna ulcers no ũkorwo ũkĩũmĩrwo nĩ kĩoro ikaya gũka kũrehera hemorrhoids. Haya, Njoroge, mũndũ angĩona thakame kĩoro-inĩ kĩnene thĩna angĩkorwo arĩ kĩ? Ũcio nĩ thĩna mũno no mũno. Kĩoro kĩnene gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo na thakame. Kĩoro kĩnene gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thakame. Ĩ fresh kana ĩ nyũmũ? Ĩ fresh kana ĩ njirũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho. Tondũ ũkuona thakame thĩinĩ wa kĩoro gĩaku rĩ ĩrakwĩra kwĩna kũndũ kũraura. Na handũ hothe haraura either hena kĩronda kana mũkiha nĩ ũtũrĩkĩte. Na nĩkĩo tũrauga haha womirwo nĩ kĩoro rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ gũkĩhĩra kĩoro kĩrĩa kiume rĩ gĩũkaga gĩgatarũra mĩkiha ĩyo ĩkaburst ĩkaura. Yes, koguo thakame ti njega. He mũndũ ratwĩra atĩrĩrĩ ndathiaga kĩoro kĩnene ninaga nginya thikũ 4 na nĩ arĩaga biũ. Hau hena gathĩna kanene mũno. Rĩu nĩyo tũra-define wega constipation. Ũranina thikũ 2-3 ũtarĩ wathiĩ kĩoro na kĩoro kĩu hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ nĩ kĩũmũ. In fact angĩ mokaga gĩkorwo kĩhana bibi. So nĩ thĩna. Thĩna ũcio umanĩtio kũrĩa digestion. Thĩinĩ wa nda yaku na thĩinĩ wa mara maya tugaga small and large intestine. Tondũ tugaga irio rĩa cikũrũkaga thĩinĩ wa nda yaku rĩ nĩ kĩndũ kiuga twĩtaga peristalsis. Mara mau nĩ mekũnjaga na makarelax. Rĩu mangĩkorwo matarekũnja wega rĩ kĩoro kĩrĩa nĩ gĩtigaraga thĩinĩ wa nda yaku kana thĩinĩ wa mara maku. Na kĩoro hingo ciothe nĩ gĩkoragwo na unyevunyevu. So the more gĩaikara thĩinĩ wa mara rĩ maĩ marĩa tũreta unyevunyevu rĩ hagĩa na reabsorption ya gĩko kĩu gĩgacoka thĩinĩ wa thakame na kĩo kĩoro gĩkomagara. Yes. We andũ metĩtie namba yaku we. Haya no nĩ tũgũkĩmahe. Hania nayo ũngĩmenya atĩa nĩ hania ti ulcers. Now hania nĩ mĩthemba mĩingĩ na rĩu ngũkĩenda maybe twarie ũhoro wa abdominal hernias. Okay, nĩ kũrĩa ĩtagwo umbilicus harĩa mũkonyo-inĩ ũkona nĩ haraimbĩra. Now hania nĩ harĩa mara maku magĩaga a pocket makaingĩra hakaimbĩrĩra. Now the best mbica ĩrĩa ngĩtuonia hania apart from mũrwaru gũka kwĩre njiguaga rĩ wambe ũrore physical examination tondũ nĩ kwĩra mũrwaru ũcio breathe in ndeyo yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igũrũ ĩcoke thĩ wega. Now a breathe in yagucia rĩera na igũrũ ndeyo ĩthiaga igũrũ. Hangĩkorwo hena hania wonaga hagĩa na kamũhuko in your mind as a doctor ĩkaumĩra na nja. In your mind as a doctor ithe it could be a hernia ũgatũma mbica ta ya ultrasound. Yes, kana even an x-ray. Koguo he ũtiganu wa hernia na ulcers. Yes. Na most of the time hernias nyingĩ ikoragwo i painless. Yes. Na noigwa ulcers the first thing. Ona kamũhuko aka kahinya ndĩraigua ruo. Okay. Hangĩkorwo hena inflammation thĩinĩ rĩ nĩ ikoragwo i painful. But most of the time mokaga tu makauga nĩ kũimba haimbaga ta rĩu ta twana tũnini. Yes. Nauliza H. pylori inaweza fanya mtu ashindwe kupumua vizuri? Yes, ruo. Ini. Ukaigua mũndũ aratirega
yeah, makagia na loss of breath ukigwa ni arare magatinda okay riu ndiramenya kanororia kiegetha ti kwegetha ti hiccup ukigwa ndarahota kuhihia ndarahota kurikia the breathing process ura tuga inhalation matingihura na nda yes tucoke thutha thiini wa stomach itu uria tuonire hana tugire hana muhuko ne hana tajei haria tuonire haria tuonire haria iguru ri ehutagia kindu gitagwo the diaphragm so angikorwo twina ulcers ihutĩtie haha iguru ri na ina ruo ri diaphragm ne iguaga ruo naho na niho tugire ruo ruratamba koguo ni ekuremwo nginya ni kuhuhia wega yes haya koguo mundu agĩkorwo njĩrire angĩũka gwa thibitarĩ gwaku na thĩna wa ndarĩ wa mbere nĩ wambe wĩke test iyo yakwa physical examination ndorore ucoke umuthime kioro kiria kinene yes ucoke umwire agone thĩna ũngĩ umwire ukuhura mbica endoscopy kana colonoscopy nĩ ngĩwanjira itagwo OGD icio nĩ cirioraga icio nĩ confirmatory test cia kuga thĩna ũrĩa mũndũ akoragwo nake wanda yes tondũ no ũkorwo wa mũtũma thĩinĩ wa rabu kioro gĩtinonekana kĩna H pylori gĩtironekana kĩ bacteria so you take an extra step ya icio haya are these stomach problems the cause of men who spits everywhere mundu guthia gitua mata oni mundu gwitwo Simon Ndirango aya kiu neho riu tukuga keiria ngoro yes. koguo mata maihuraga thiini wa kanua gaku okay so uraigua renda gutinda ugitua mata haya Mrs Maringa kuria Kitale njurage tole ndagitari kana GRD ni honaga ne kwe ihinda tarigana atia aya GAD tuge ni honaga no ni uke kwe ndagitari tene first of all reke twambe to explain GAD niki ni hara turauga reflux ate irio reire ciendari ciagirwo ni gucoka na rugongo thiini wa mumero waku no angikorwo ni hagia na deformity ya ka valve kare tutaga the sphincter muscle gatwika weak content cia ndari ne igucoka na rugongo now ungiuka thibitari orira waigua no wanjia kurungurirwo irio ni cia coka it is possible na most of the time ni surgery ikagwo kana iria tugaga exercises haya yo wonaga andu mekaga atiriri mundu turanaga tawa muhuko karagetago meprazole o mes shosho mauga agashigishita thiongorire gashigishigi kana kunywa iria ici ni temporary icio ni temporary no igwa ni wiguire already ni waigua kadariri nikio we mwene uranjia gwithondeka that is wrong na nikio thibitari turakorwo ni mathina manene tondu mundu yambire gwithondeka mucii yes so kunywa kao mess thiini wa mucii ri asha no ni go support case iyo tondu wonaga aheirwo kao mess kau ni ndagitari na akanywa ri agatwika relieved riu agiciria ni kweguturana asha ungiheo dawa yage kuruta wira ri rudi kwa ule daktari mwire ndina ruta wira osikaga another handu wa guturonywa tutawa tarinyo na mundu aigaga atiriri ndimega ni antacid mega ti dawa mega ni antacid antacid ni yako neutralize acid iria no rukiuria ri what is triggering acid no gukorwe kiuma all the time so ni horu turetha the cause tuthondeke kuma cause iyo yes nigetha andu matige gutinda makinywa H pylori kit all the time andu ni marenda namba yaku ya thimu wakamwira ma uheanite namba ya thimu nigetha mundu akorwo ya karamu na karatathi ga kwandika ri ni kamwe wambe akuria kiuria kimwe yes Kamau bwana Kamau ciuria iria cihana nyingi muno ciuria cihahari ni nyingi ona ngoda ngeragia gucisamarize na ndagitari ni Kamunga ni aciraga wega na ngoda kuria atiriri thina wiha wa mundu gwithondekera mucii thina wiriri nduramenya niki urethondeka so no ukorwo kionde kiugi yaku kama uguge support na handu ndari on Sunday pharmacy ndari ngi withdraw besha hagioka murwaru mutumia akiuga atiriri ni ndiraturwo ni nda he panado he brufen na omeprazole no igoria auga uria waheaga mpesa ri no ria kire no kumurutira muruteire mutumia agithie ndi njuria ndekire tondi etikiriria anywe dawa icio so oka ethondeka no igwa ehe brufen na omeprazole ni guthukia makiria ndo brufen ino ri ni NSAIDs iria gwaragia cio uhoro wacio athia neutralize acid na kana stop acid kuma na ka omeprazole acoka anywa brufen yathia mucina nona ni gwithondeka ka zero so treatment by a doctor
Angĩkorwo hihi nĩ agĩthiĩte thibitarĩ akĩona mũndũ werirwo ũguo. Ndũĩ nĩ twĩthondekanaga ona itũũra-inĩ. Kwĩrana. Hĩndĩ ndaturagwo nĩ ndaheirwo ndawa ĩno. Tondũ nĩ aretigĩra ndoka thibitarĩ nĩ egwĩtio consultation. Hau atĩa. Rĩu hau nĩho mahĩtia maroka. Atĩ kĩrĩa nyina Kamau anyuire rĩ, nĩkĩo nyina Njeri arenda kwĩreke ndagĩtarĩ ũrĩ. Tondũ nĩ irathũkia. Mũrimũ ũrĩa wĩnaguo rĩ, okay, ndauga ndariri cia nda rĩ, ciothe ikoragwo ndariri cia mathĩna ma nda rĩ, ikoragwo ihananaine. So no akorwo we Kamau aheirwo ndawa icio nĩ ũndũ wa ulcers, ũyũ nake nĩ ũndũ wa reflux. Ona nĩ meranaga atĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Tũtawa tũrĩa watigirie rĩ, no ĩkĩ makenyũrana. Makenyũrana menyorana rĩ nĩ ada dose. Mathaa maitũ nĩ mathira. Tũhe namba ya thimũ. All right. Rĩtwa nĩ Ann Kamunge. Namba yakwa ya thimũ 0721 902 613. Mĩcokere rĩngĩ 0721 902 613. Thank you mũno. Kamau, he mũrĩ tũruta nake wĩra gũkũ wĩtagwo Sylvia. Sylvia. No amuona Sylvia. Wa sound. Ũmũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday. Na birthday yake rĩ, ndarenda tũmwĩra happy birthday. Arenda kwĩra baba wao na mamu wao rĩ, me kũrĩa warubaga. Baba etagwo Mr. Njorogetani. Yes. No andũ kuma mũnana Fogoe. Fogoe. Kũrĩa warubaga. Nĩ mũthiri wĩtwo Fogoe kairĩtu gaku tũrutaga wĩra nako gũkũ. Kanjĩra birthday yake rĩ, ekwenda gũcokeria Mr. and Mrs. Njoroge kana Fogoe me kũrĩa warubaga. Nĩ akenaga mũno. Nĩ aramũcokeria ngatho. Handũ atũmwĩra happy birthday tũcokerie ciari yake ngatho. Me kũgũrĩta warubaga. Oiga ndekwenda kwĩrwo happy birthday ona M-Pesa ndarenda. Ona M-Pesa. Haya M-Pesa igani sawa. Thank you muno etagwo Sylvia and Muthomi. Asante. Happy birthday. Rĩu rĩ tũkĩrĩkia rĩ, ĩno warega gũthoma nĩkĩ? Ĩrĩkũ? Good. Kamau ngena mũthenya mwega.